Rĩrĩ nĩ mwarimu thĩinĩ wa thukuru wa University wa Florida kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Tũmũmenye makĩria na ningĩ tumenye muonere wake wa maũndũ nĩ mbeũ njĩthĩ, tumenye hihi mathĩna ma mbeũ njĩthĩ namo mahana atĩa. Karibu sana gũkũ gwa Kameme TV. Thank you. Ngakena mũno nĩ kũnyitanĩra nawe. Thank you mũno. Na kaingĩ rĩrĩa twaigua rĩtwa professor rĩagwetwo twetagĩrĩra kuona mũndũ ũrĩa angĩte cumbĩ na mũndũ akorwo nĩ arona mũirĩtu ũyũ no mũnini, hihi no tũtarĩrie na njĩra nguhĩ njĩra yaku ya gĩthomo ĩkoretwo ĩhana atĩa? Reke njuge nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha. Ngĩthoma ndĩ mũndũ mũnini, koguo ngĩgĩa na doctorate ndĩna mĩaka mĩnini. Ndarĩkia university bachelors, ngĩthiĩ masters na ngĩingĩra thĩinĩ wa program ciarĩ igĩrĩ. Ngĩka masters ya biology na o ihinda rĩu ndarĩ thĩinĩ wa program ya PhD nĩ tondũ bũrũri wa America nĩ metĩkĩragia ũngĩkorwo nĩ ũkũhota kũnyitanĩria program igĩrĩ nĩ manjĩtĩkĩririe, na nĩkĩo ndathomire na ihenya. Koguo ngĩrĩkia masters na PhD ndathomaga at the same time. Koguo ngĩrĩkia ndĩ na mĩaka 28. Koguo kuma hau nĩ ngoretwo ngĩthomithia, ngĩka research na nĩguo thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno ndĩragĩtuo professor. Na tondũ gũtikoragwo na maũndũ ma kwĩra mũndũ kana wĩ mũnini kana wĩ mũkũrũ, maroraga performance. Na tondũ promotion na performance yakwa nĩ yokire wega, ngĩtuĩka professor ndĩ mũndũ mũnini. Rĩu wĩ professor wa ũthomeire kĩ? Biology. Koguo ngoragwo ndĩ thĩinĩ wa biology department, tũgathomithia gĩthomo kĩu kĩa biology. Tucoke thutha hanini. Teresa akũrĩire kũ? Aciarĩirwo mũkũrũ-inĩ kana hihi aciarĩirwo Nairobi? Gĩthomo gĩake thabarĩ nayo ĩkoretwo hana atĩa primary na secondary kũrĩa thomeire na university gũkũ bũrũri-inĩ? Niĩ thomeire mũkũrũ-inĩ, ngamba ngaciarĩrwo handũ ha gwĩtwo Kaheti kũrĩa Mũkũrũ-inĩ West Ward, Mũkũrũ-inĩ constituency. Ngĩambĩrĩria cukuru wa primary wa Kaheti Primary, natharĩ na stand 1, ngĩcoka ngĩheo transfer, ngĩthiĩ ngĩrĩkĩria cukuru wa primary ũgwĩtwo Kĩawaita Primary. Na nyambe ngĩithia andũ othe a Kĩawaita Primary na a Kaheti nĩ tondũ nĩo tũkũrĩte tũrĩ hamwe nao. Ndakĩhĩtũka nini ndatongoretie cukuru ũcio wa Kĩawaita Primary hingo ĩyo ndathomaga, ngĩtwo cukuru ũgwĩtwo Gĩthũngũri Girls ũrĩ haha Thĩka, haha Kabati Maragwa. Kũu nĩkuo ndarĩkĩirie form 4. Ngĩcoka ngiuma hau ngĩtwo Moi University, hingo ĩyo yetagwo Chepkoilel campus, thaici maramĩta University of Eldoret. Ngĩthiĩ kũu ngĩthoma bachelor's degree na ngĩrĩkia. Thutha wa kũrĩkia nĩ kwagĩire ngũĩ cia gĩthurano cia mwaka wa 2007, nĩ tondũ ndatũrĩte njikarĩte Eldoret, ngĩgerio gũgĩetha umithio. Rĩrĩa kwahĩtanirio ũguo, andũ aingĩ makĩingatwo, niho ndeciririe nĩ ngũcoka cukuru, tondũ mawĩra maitũ marĩa twarutaga nĩ macinirwo kũrĩa gwetagwo Kimumu, nĩ kuo ndaikaraga. Hau niho ndaugire rĩu nĩ ngũcoka cukuru. Ngĩambia kũihũria scholarship na ngĩheo rĩu scholarship ya gũthoma, tondũ ndingĩakĩhotire kwĩrĩhĩra mbeca icio. Na hau niho ndahotire gũthiĩ America na kũingĩra program ya graduate program ya masters na doctorate, ngĩcirĩkia oro na ihenya. Nĩ kuga mũndũ ndagakuone ũguo wĩ haha ũkiuga ũgĩtwo professor wĩigana ũguo eciria atĩ nĩ kuma umĩte kũndũ kwĩna indo nĩ gwĩtũma? Ona nĩ kũiguĩrwo tha nĩ Ngai, tondũ niĩ na high school ndathomithirio nĩ andũ a wendi mwega. Ndathomithirio nĩ andũ a wendi mwega, koguo ona kũhoya aciari akwa nĩ ahoi mũno, gwĩciria no kĩo ndonire andũ a wendi mwega, ona scholarship gũkĩona arĩ o Ngai. Na nĩ tondũ ndakĩhĩtũkĩte oro wega. Hĩndĩ ĩno wĩ Moi University ngamenya nĩ warĩ ũmwe wa atongoria a arutwo university-inĩ ĩyo. Ta hinda tũtarĩrie exposure yaku na opportunity cia ũtongoria rĩrĩa mũndũ arĩ mũnini. Nĩ ndakenire nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ mũtongoria kũrĩa Moi University. Mũtongoria witũ arĩ Professor Lonyangapuo, ũrĩa ũrakoretwo arĩ governor wa West Pokot. Na nĩ mũthuri mwega, nĩ ndakenire nĩ kũruta wĩra nake. Na
nĩ twakorire ngĩingĩra university nĩ twakorire nĩ gwakoretwo kũrĩ na mĩgomo mĩingĩ mũno tũkĩingĩra ona nĩ twakorire andũ a 4th years mwaka wa kana manyitanĩte nĩ tondũ nĩ maingatĩtwo magasuspendwo magaikara mũciĩ rĩu tũgakorwo na overlap no rĩrĩa twamonire ũrĩa mathĩnĩkĩte nĩ gũikara mũciĩ matirĩ na mawĩra na matirĩkĩtie cukuru koguo matingĩandĩkwo ithuĩ tũrĩ first years tũkĩrana ĩhĩ tũtikwenda ũhoro wa mĩgomo ĩno na hau nĩho tweranire nĩ tũkwenda kurugama nigetha to make sure tũrĩ ta atongoria no tũgerie gũkĩhoreria handũ wa kũrũa na gũcina tondũ nĩ magicinangĩte indo tũkorwo tũrĩ na ũtongoria diplomatic wa kwaranĩria na nĩ twathomithirie tũtakũgoma tũkĩingĩra atongoria mendete clean politics tũtakũhũra mahiga kwaranĩria na arutwo na tũgĩkorana na Professor Lonyangapuo arĩ very diplomatic tũkaranĩria na tũtiagomire nginya tũkĩrĩkia cukuru koguo nĩ ndarĩ mũtongoria wa arutwo wa mbere thurwo Moi University and post ni ndari na competitors mari eri male na female makiresign makiuga we niwe tugu support koguo ngakiona no matamburite ati ni ndari na kiheo gya gutongoria utongoria wa university wikaine na andu aria firebrand mundu rahota guthie kurehe icanjama na hindi ria mundu anyitanira na administration ya university gutuika ni guikio muhuko hihi yo kuga ati hindi yo tongoria wanyu ni kumenya value ya githomo na gwitigira hathara kana hihi ni collaboration yanyu na administration ni maundu macio mothe meri administration na utongoria ri uria twari naguo ihinda riu ni wari wa gututhikiriria na ni mari na kiheo tondu ari mugeni hari administration no ni ari na kiheo kia leadership muthuri ucio ni ari na kiheo kia leadership to ni ahotaga gutuhoreria na tukaraniria na tuga solve mathina maitu wa keri ni tuonete ti wega gukihuraga indo mahiga tugacina koguo ona watongoria ni manogetio ni uhoro wa atongoria ria ngui koguo ni mendaga andu mangihota gutongoria andu na njira njega na warigithania miaka iyo turari uhoro wa miaka ya 2000 ginya hau 2010 hau uguo 2007 2003 2004 hau uguo yes warigithania na riu ni miaka 20 thutha ucio weyo ndira maundu maria marathie na mbere mabeu njithi mirurungano etarathira ikuo cirathie na mbere riu gurakinyira handu kurambia kugia ginya na taharo cia gutua nduka ciene na gucokia andu na thutha hakiri ciaku urona thina wiha ni turona ni gukire na itoi nio ngwiciria tukumeta goons ucio ni undu mugeni woka bururi-ini tutakoretwo tukiwona na ni undu twagiriire gukondem twagiriire gukorwo githie na mbere tutiri twakorwo tukiona thirikari ikirorera kana ikahana ta yahotwo ni itoi ni tondu ni twi ni matrainitwo na kuona ati itoi ni ikuruta wira ucio mari okuo ni undu turarigwo kurathia atia koguo reke tuge ni undu mugeni na undu utaretikirika maitho-ini maitu ni tondu ni turona hena handu hena gap yogitiri ni tondu ni mari na indo ciothe cia gukirwa na itoi no bado no marathukangia indo citu koguo thirikari hihi ni ndirona ni mari na jukumu ya ku make sure ni marua na itoi na tondu ni marakorwo nginya kwagia na mirurungano ni mahotaga kuingira no tumorie matuike akurangira indo citu in terms ya kumurika mathina maria mbeu njithi marorota ni kurikana mwaka muhituku makiumira maumirire ni undu wa finance bill kana watho wa kigino wa mwaka wa 2024 na thengia president gukoni aranire maundu maria megwiko ni acokiria kihana ta kuithia andu matiganite na ikundi tiganite hamwe na Ford Foundation nio marathukia ciana cia bururi wa Kenya na ezirete wiki ino irathirire ni arakorirwo ugaru mahitia maria mekuo ni maciari koguo hihi nita kuonania mateta ma mbeu njithi matire na kiene hi kuringana nawe wona maundu maya mbeu njithi ni marathikiririo ni mateta mao ni maramukirwo aca thina uria twi naguo bururi uyu
nĩ tũrĩ na generation gap tũtiraiguana andũ ethĩ arĩa mekuo ti arĩa akwathwo na gĩthũri na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo nĩ tondũ aciari aitũ mamenyerete ndoiga nĩ ndoiga inyuĩ mũrĩ ciana mũikare thĩ harĩa mũthikĩrĩrie na mũtige kũria ciũria na andũ ethĩ arĩa tũrĩ ho thaa ici nĩ tũthomithĩtio cukuru in fact ndĩ ta mwarimũ mwana ũtoragia kĩũria ndũiguaga ta mwana ũcio athomete wega mwana nĩ agĩrĩire gũkorwo arĩ critical thinker erwo ikarathi akoria nĩkĩ ona bũrũri wake andũ nĩ mororagwo akagĩa na kĩũria maroragwo nĩkĩ akoria ona agetha justice in fact tũrĩ ta arutani nĩ tũkenete nĩ tũrona ciana citũ nĩ irĩ na ciũria ũguo nĩguo kũgĩaga na solutions harĩ maũndũ handũ ha gũkira no generation ĩrĩa yarĩ hau mbere ĩrarĩ ya gũkira millennials na hau thutha maũndũ ũrĩa maikara magakira koguo ndĩrona mateta mao nĩ ti makwĩigĩrĩra tondũ ta rĩu rĩ ithe matirakiumĩrĩte gũkĩũria arĩa angĩ maroragwo nĩkĩ harĩ na kĩhoto nĩ maraumĩra makauga arĩa angĩ nĩ maranyitwo kĩa hinya abductions hena kĩhoto nĩ maraumĩra makauga systems are not working aikorwo no mahaki kũndũ kũingĩ nĩgetha wĩkĩrwo kaũndũ ngona iteta rĩu rĩkĩrĩ na haki nĩ rĩrĩ na kĩhoto nĩ mararĩrio ta ciana nĩ tũraiguire president muthenya ũrĩa arutire apology ona ngwĩciria andũ ethĩ nĩ maregire kũmĩamũkĩra nĩ tondũ yokire thutha wa mĩeri mĩingĩ mwaka ũhĩtũkĩte kuma rĩrĩa moragirwo koguo nĩ roneka ti apology yumĩte ngoro-inĩ ningĩ apology ĩngĩũka ũcoke uge ningĩ tũrathwo magũrũ tũkona tũtirakĩmenya ũkĩrĩ kana ũrĩ mwena witũ ngwĩciria bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩigua ndũrĩ na baba nĩ ũkoretwo ũkĩigua ndũrĩ na mami tondũ atongoria rĩ nĩ ta aciari aitũ na gĩthũngũ tũkauga bũrũri nĩ ũraigua ũrĩ fatherless bũrũri nĩ ũraigua ũrĩ motherless tondũ ũngĩkĩigua baba wanyu akiuga mũrathwo magũrũ rĩ kũmwamũkĩra na nĩkĩo mũrona makĩrũa nĩ maraigua atongoria aitũ matirĩ na empathy matirĩ na kũiguĩra andũ tha nĩ ũraiguire MP ũrĩa nĩwe chairman of the National Assembly Defense Committee Nelson Koech ni araugire we araugire marathwo maguru no ni urahitirie nguga marathwo na moragwo acio ni watongoria ria twi nao ni turi na atongoria matari na tha bururi ni tangerekano na muciari kana muci riria kwagĩa mathĩna muciĩ ri mwana ni aguka kwĩrĩ baba haha tirathie wega ti woe bunduki umurathe kana umwĩre kira we ikarathi ageria kwaria ndarare kwarie ndarathikĩrĩrio aca ugo tugo twikaga mĩciĩ-inĩ thikũ ici tutwĩkĩte agũthikĩrĩria tugathikĩrĩria ciana citũ tondũ ta rĩu ti ta tene ona ndũngĩerire baba wanyu kaũndũ no thaa ici generation ĩno ĩrĩ kuo nĩ arokaga kwĩra haha tirathie wega na tũngĩaga kũmathikĩrĩria nĩkĩo tutaraiguithania nĩ kũrĩ na gũcenjia na gwĩciria atongoria aitũ korwo no metĩkĩre gũtũthikĩrĩria na to PR rimwe ni maugire ni matuthikiriria makibunja cabinet secretaries and then magicoka makimacokia koguo riu makiona tari guthakirwo na kuonwo ta mari ciana undu ungi ucio ni undu uria uramarakaria muno gukuo ta ciana reke tuge Gen Z ni andu agima mundu ari gukiria miaka 18 ti ciana ona aciari nituraigwa makigirirwo makerwo matirarera ciana wega ngeciria mieri iyo no na ti miega ya gukuithia muciari murigo ucio ni tondu riria maraumira magitia kihoto kuu ti kwaga kurerwo wega na matiraumira mari ciana hindi iyo marumira tari ya Kenya tondu me 18 na baba na ni andu agima koguo ona dismissal na kuhuthio ta ciana reke tuge atongoria itu nitukumahoya magitwariria magatwaragiria na gitio ni gukoretwo kuri na mieri itara bururi uyu koguo andu makaigua ni magirwo gitio tondu muri na wathani muri na mahinya muri na borithi ingituhura mukariganirwo ithuĩ nĩ ithuĩ twamuheire kura koguo nikio gutari na uiguithanio na matangithikiririe ni ndaruthiriria kundu guku gutikuhorera aca magutura maruaga ũguo tondu gutire na guthikaniririo matiraiguo na waria magathi iguru na waya magacokia koguo ni ngona our father tondu niwe president uria cokanagiriria ciana ciake ni ihinda riu athikiririe na ni mamwirire uria marenda no maundu macio ndekire koguo nokio guguthio na mbere na haro gutiri undu wacenjekire na
uhoro ucio ungiambia na acknowledgement Okay. tondu ni arabatara ku acknowledge netikire ati ti kwaga magite nithamu kana kwaga mitugo ni mari na grievances ni mari na mateta agirire guthikiriria ari mutongoria wa bururi orona our parliament kana national assembly metikire ati ni kuri na mateta ni kuri na mathina matige kuma dismiss na gutua ati ni ciana kunana ihi ni mararuira kihoto kiao. Okay. Na hari ndungi mbeu njithi manatetia kwa ihinda riri ni uhoro wa ukunderu wa mieke ya mawira na president arakiuga ni athondekete mawira ma miako-ini makiria 300 mabururi-ini ma Saudi Arabia na ma Kiarabu andu mathiete nja makiria 400 na agagicoka agagikiuga no nenda-ini cio kinyaniria maundu maya no marathie na mbere. We wi muikari uthiete bururi-ini wa America na kionera uria system iraruta wira wi mundu wonete intervention iria cirekwo hihi ni maundu mariku tutareka mangiteithiriria kunina thina uyu wa wagi wa mawira tondu andu ona makiumira ni tondu gutire kundu mauma koguo riu manatha gwa guthie kuitira maruru mao maria megoro ni intervention iriku hihi mangiheo ni wira wa thirikari guthondeka mawira na wakeri tondu matingithondeka mawira mangiigana mathondeka mawira mamwe magatuhe environment njega ya biacara nigetha aria matakwandikwo ku thirikari-ini makeyandika riu thirikari itu ni firite nekagwa piu hari guthondeka mawira na hari gutuhe environment njega haha gutuhe environment njega ni kuri na magoti maingi mararihio na andu guthinio muno ugakora watu akuiga ka biacara marua mari ogwitio bureaucracy iriho ona mundu mwethe ageria kuiga biacara ikarema gugakorwo nginya kwina mahaki nigetha uheo license ya kawiroro na kanini ona kamukawa ugakora mundu ni ararituhirwo mundu mwithi ugwiciragia kuigira kawira ni aremwo na ringi ni angeigira kawira na eyandike nikio urakora ni kuri na kambuni nyingi cirora Kenya na muno nginya thina wa mahaki na guthinagio rimwe ni borithi ni mugoka mugagitio kanyamu ni ndiraigua uhoro wa KRA ni marathinia andu nginya igakorwo ati mundu ni aigua wira uyu ni warema na kungikara oguo ri ni kuri na mawira manini andu aingi mangihota kuiga twoka mwena uyu ungi wa thirikari guthondeka mawira maria mathondekete ni macio ma miako kwaria makuma thirikari ya Kibaki yarehe kithomo kiria kia free ciana nyingi ni ciathomire ni turi na andu aingi guku micini mena degree koguo ithuothe tutingiganira miako-ini koguo ngwiciria tutiri turahota guthondeka mawira maria mari ma miena na miena tariu ni turi no nyihu wa arimu aingi biu na ni tukiri na arimu mathomete no thirikari ni iremetwo ni kumandika ngwiciria tariu arimu acio no mambe matuwere acukuru ni mari na deficit turonire TV-ini ya arutani na tukiri na arutani koguo iyo ni failure ya thirikari kwandika arutani tondu nginya arutwo matirathoma wega tariu kuria gwitu mukuru-ini ciana itirathoma wega irathi tondu ni njerangite ku ugakora ni matiri na mwarimu wake na matiri na mwarimu wa subject fulani tariu ni hayo subject imwe ndiracerete cukuru ndirakora ciana ni igwite ndire mwarimu subject ino ni geography hari na gathina mwarimu niki niguo arakinjirire tutiri na murutani wa subject iyo ciana nicio cire reviseira koguo na ithu ni turafeel ciana citu koguo ndirona to mawira ma guthie nja kuruta wira wa gutungatira andu anja ya bururi ona hau no ndirona hatarathi wega na guthie mabũrũri ma nanja no ndirona gutirathi wega nie ni njikarite nja ya bururi na nijui uhoro wa muthutukanio iria igwitwo racism reke njuge andu aitu ni mafacaga racism nene muno nja ya bururi koguo na riria turamera mathie nja ni turabatara gukorwo tumahariirio na psychologically ni tukoretwo nginya turi na ikundi cia gucanga mbeca na muno guku Middle East no njurie thirikari irore muno uria andu acio maratwarwo ni tondu andu aingi ni marathie makoragirwo kuo makaharurukio ngoroba-ini turacanga makainuka makuite koguo ona thirikari
thirikari nĩ rabatara gũ protect na kũrũgama na kinya atĩ ona kũrĩa makamenya mwana mũkenya angiũragwo thirikari ĩyo nĩ ĩrehaga thĩna no ithuĩ nĩ tũkiraga na tũkahana ta twĩtĩkĩra ta rĩu bũrũri wa Amerika mwana wao angiũragwo marũgamaga gũtirĩ mũndũ wendaga gũthaka na ciana cia bũrũri ũcio ũguo okũrĩa nĩ nyonete aciari makĩrĩra nĩ tondũ ciana ciao nĩ irathiĩ na cioragwo gũkaga nginya kufuatirira kihoto kiu taru kia nja ya bururi no kirumirirwo ni thirikari koguo onayo thirikari ikire mikakati riria ramatũmanja makagitirwo ni kuri na cases of sexual abuse especially atumia na iretu aria maraheo wira wa nyumba mathie kuria ni mara expect metikire undu wothe na kuhuthirwo uru nie ndita mutumia undu ucio ni ndiraigwo utari mwega ni tondu group ini cia atumia na ni makiyaragia ni haraga protection na dikiwe kana bururi ni ugwetha undu ungikorwo uri na mawakiri mararumirira ginya complaints cia andu aria maratuma na makamera mathija a bururi magacoka makonera thina kuu magakorwo mari aiki ndira tuikiria o hanini mutongoria wa mbeũ njithi ni ukoretwo mutongoria mbeũ njithi na ni hinda kurakirikana mbeũ njithi amaumirite bara makiyumirie moeite challenges iria ikoragwo ho na maundu maria hihi makiri mbere yaku mwiroreri tuthiete na mbere na tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tunyitanire na Professor Teresa Mutahi kuma kuria mwena wa Nyeri gicwini kia ubunge kia Mukurweini ni professor kuria the University ya Florida bururi-ini wa America ndugathie kuraya ndiracokereria Kiumia tabarira ino ya twake wikaro waku na muthoni ciehanda thaa 2 cia utuku o guku gwa Kameme TV tukoragwo muhari wa mbere gukuonia marima na gukuyira thiri ciothe urabatara kumenya cia real estate kana we macaria-ini ugietha buroti nyumba irakwo mahinda maya kana ndiku wigithie wina buroti urenda gwaka mucii wa kiroto giaku ona kana tukurutire wira wa moko ta kuhaka rangi wira wa thitima tairo na mangi maingi twi haha ni undu waku ni twihariirie gukunyita guoko thabari yothe ya kugia na wikaro na gutiga wi mukenu na wina thayo wa meciria netucamanie muthenya wa Kiumia no ririkane ino ti tabarira ta iria ingi ni rugendo rwa guthoma kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku na ota mutugo o mundu ni murore Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite murimo ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa hinda ria thikũ 3 ugathira kaimana murimo wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia ndukamake nyitanagira na mutaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa Kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutariria thina waku nake agakuhe kihonia ni ndagitari J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urabatara o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia aido mwanya matukaine na thondeki aido gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards
Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Kameme kayo kamu ikina Kameme TV turakurehera Mataha Festival. Nĩ tarĩki 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road, Tony Young akwihorere Mataha ma Jahi, Waithaka wa Jeni akwihorere Mataha ma Joe, Kamoko akwihorere Mataha ma Miji, Muigai wa Njoroge akwihorere Mataha ma Jahi, John Bogwa na Katempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu. Gura tigiti waku kuhitukira *826*80# Uka turumanire Mataha maitu. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tafara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Mwirori mwende ni ndacokereria ri ni ikereka ria keri na ria muthia ria tabarira ya mathaga maitu na mathaga maitu ni andu aria mareka maundu ma mwanya ni undu wa kwarahura na ningi kugacirithio thii wa na mbere honge-ini itiganite. Muthenya wa umuthi turi na muthomi Professor Teresa Mutahi kuma kuria mwena wa Mukurweini na uyu ni professor kuria bururi-ini wa America na tugithie na mbere tutanaikiria ni ndakorwo ndakugwetera ni tugucokereria twariririe uhoro wa mbeu njithi na ihinda ni ikinyu nio maraumira bara nio marakua nio maragerwo ngero mari na mateta mari atongoria kana ni amakanitha-ini kana ni agĩbũrũri ni maruga mateta mau ni genuine no aya nio magikorwo mari ndawa njega ya kuhonia mathina maya mariku. Reke tuge oro nao mari na kihonia ni tondu mbeu njithi urakora kuri amwe mena kuma miaka 25 28 urakora nginya amwe mena kambuni ciao urakora amwe na kwanja guku digital mitambo-ini ni marathondeka nginya magathondeka makagundura mena iheo ya kugundura nginya na gucofu mathina maria mari kuo no gwiciria ni makoretwo magitwo ciana na undu ucio na ni uramarakaria nduramakenia kono twicirie uhoro wa tariu president uria twinake arikia university ni atwikire MP wa kuria kwa Eldoret North na mundu arikagia na miaka hau 24 25 hau niho mundu arikagiria cukuru angikorwo we ni atwikire MP wa guthuthuri ni wa gwika wa gutungatira constituency yo ngima ndari mwana koguo ona o andu aya ethi ni makinyite gikiro ya gutongoria tugiuka uhoro wa gutongoria Kenya ni umwe wa mabũrũri maria ngarama ya gutongoria koragwo iguru muno makiria gite gia guthurwo ni urabatara mbeca nyingi cia gwika campaign mbeu njithi mangihota thia guthiururuka kiriga giki gia kuhota kwigwatira ite ici na ingiona ni ara marumire ma university matire na mawira angiona ara mena mawira ni mawira matahotete kumarugamirira wenyewe no gutwika mena kioneki.
niguo mena kioneki na no magie no kunderi wa mbeca tondu matikithukumite miaka mingi no gwiciria bururi uyu witu ri no umanyitirire tungiona andu ethi no kona ena kioneki ena mutaratara mwega ari naguo na vision njega hari andu ao gwiciria aya akuru no tumanyite guoko nigetha nao matutongorie hau hangi tari wona president no atuheire rugano president Moi niwe wamunyitire guoko akimuhe mbeca akirugama reke twihoe hari andu ari akuru tungiona mwanake na muiritu kana mutumia na muthuri munini utari na mbeca no ari na meciria ma gukuria bururi reke tumanyitirire nigetha nao matutware gikiro kiu kingi reke tuke hari Professor Teresa Mutahi guthie na mbere hihi kioneki giaku ni kiriko ni urathomithia kuria bururi-ini wa America na nitui ndora nayo ndungirigithania na ciringi wina mubango wa gucoka na guku bururi-ini kana hihi no guthie na mbere no ikara bururi-ini ucio ni tutuite itua ria gucoka tondu ndikiri muhiku ni hamwe na family yakwa ni twitikite bara iri iri bururi-ini uyu murarira na mugaturiria andu othe kuria mari mathina maria mothe meguku gutire mathina tutoi ni tondu ni mukiwe ni tunyitagirira family muno koguo riria mami athie kuria thibitari cayaga kuruta wira ndikire mugeni na kumenya ati system imwe itiraruta wira koguo ni twiyuritie atiriri tugugikara tutungatage mabururi ma nanja na gwitu no kiriro tugukara tutungatage na turi na iheo na turi na taranda turi na ugi ungikuria bururi witu tuikare oro ku nja nikio tucokete tadu ni ndarorie ngiona ndina iheo nyingi ni ndu wa gutungatira community thini wa America cioire nyumba no ngiyuria atirire gwitu no kiriro na ndina kiheo na no hote gwika maundu nikio njokete tukauga tuguikara guku gwitu mukuru-ini nikuo tukoretwo tuki-invest tuthondeke mawira ni tondu twauma ithuothe tutigia ciari aitu riu nao ni matukanirwo makarigwo ni atia ni undu wa undu ucio ni tuonete ona ungicera kwanyu no kuo kwega mucie east or west niguo tugaga na githungu hihi ni maundu mariku wikite ihinda riria ukoretwo ho kuria mwena wa mukuru-ini nginyanagia riu ni ngoretwo ngicamania na andu nikuo turauga kuskiza ground by the way ndina kiama kia DCP giki kia wa Munyoro koguo ni turathikiriria andu tukienda kuigua mateta mao na kana ni makenete na kana mathina maria mari kuo na kiriro ni kiingi ona ni maraigua kai njui kana tugaikija mwaka wa 2027 amwe ona marauga half term tondu ni maraigua matuika ni makohota gukiriria ni mahinyiriirio muno na nikio turauga no twende gugikinya githurano kiu kingi tunyitane twambe tucokie rui mukaro ni tondu maundu maingi ni mathogothanire kumio githomo tuingire nginya ugima-ini wa mwiri tuingire riu justice system no horo wa kuraganu na kurathwo kwa andu ethi ni undu mugeni hari ithui ndurakoretwo riho na ni undu andu maraigua ni marenda undu tocio uthire kaimana hihi mbere ya guthie na mbere hihi ni maundu hotete gukinyania tabariro hotete gukinyaniria mwena ucio ku ihinda riri ni tukoretwo muno hari ugima wa mwiri ni ngoretwo ngijihusisha na uhoro wa andu marigitwo ni tondu ni kuri andu mararimo ni gukinyira urigitani ni tondu wa kwaga mbeca no kigite kwina thina wa SHA ikarega kuriha ikakorwo ndirariha maundu mamwe na ni ukite tondu kuria gwitu ni gicagi-ini kuri mundu no kwaga mbeca cia guthie guthondekwo koguo ni tukoretwo tukirehe free medical camps temwe turari nayo mweri 15 iyo irari ya maitho peke yake andu mararigitwo maitho mukuru-ini yothe na ni turageire na surprising finding undu turamenye ti mukuru-ini ni kuri na njereri nyingi muno na turacoka kumenya SHA ndirari ha njereri icio na arigitani aria maraumite guku Nairobi guku thibitari wa Lions First Sight Hospital ni maratwirire ria maceraga matiri mona njereri nyingi uguo ona ni mathia makaga na njereri orona imwe no kuria ni maronire ta 23 andu acio magakuo makarehwo Nairobi magathondekwo hatari na marihi magacoka magacokio kuria gwitu mukuru-ini koguo no turageria gwika maundu community-ini ma kunyitirira haria aciari aitu na ikari matangihota kunyitirira ona riu Juma enweroka ni tugakorwo na free medical camp kuria Kaheti ni kuri na arigitani makauma guku Aga Khan University Hospital moke mathondeke andu hatari na marihi na
andå nä makenete må no maroria nä rä nä tondå nä kå rä na andå aingä maremagwo nä gå thiä thibitarä ona consultation ĩyo matirä nayo na ingä matirä na SHA kå rä a gwitå må kå rå-inä njokete kå igua SHA å rerwo rä he werwo å rä he mwaka må gima nä andå aigana må ndå wa kä barua å ngä rä ha mwaka må gima koguo andå aitå aingä matirä na SHA koguo matingä thondekwo no arutire mbeca må huko koguo nä tå rona å ndå å cio nä å rateithä rä ria na mwena wa gä thomo nä ngoretwo ngä nyitä rä ra arutwo aingä horo wa gå thoma arä a matarä na mbeca koguo nganyitä rä ra na mwena å cio nä watwä ra ä rä a må rarä tarĩki 15 ĩrarĩ ya maitho ĩno nä ya mä rimå ä rä kå ĩno nä ya mä rimå ä no ä ngä ya mwä rä yothe twagä thondeka maitho kå ngä nakuo tå gä thondeke mä rimå yothe aha nä wega å guo å ngä kinyanä ria å nengerwo andå a må kå rå-inä makå rore mone we nä we wagä rä ire priority ciaku ingä korwo irä irä kå wa mbere nä gä thomo no igua ndä kä rä må thomi nä menyete atä gä thomo nä kä o kä rutaga må ndå thä na-inä o ta å rä a niä kä andutire thä na-inä kå rä a gwitå gä thomo nä kä hotomete na nä gä cokete na thutha ta rä u mä aka ä yo ä rä mä hä tå ku tå cokete na thutha handå wa gå thiä na mbere kå rä na mathä na wa mbere tå tirä na arimå a kå igana macukuru-inä wa kerä ona environment kana kå rä a ciana citå ciraikara tå tirä na mä ako mä kinyanä ru ta rä u irathi citå nä å rakora imwe itirä na ndirica gå gakorwo kå rä na heho må no ta rä u nä tå rarä cukuru gwä two Karende secondary nä tå ratindä te kå prize giving twaikara ta haha gå ndirica ici ciothe itirä na icicio na kå rä na rå huho andå no kå mira maramiraga kå mi ndä reyå ria ciana citå nä ciagä re gå korwo igäikara irathi hana å koguo no nyende ona tå thondeke irathi citå orona cioro ta rä u kå u nä gå koretwo må mbunge witå akä gemia irathi akahaka marangi no gwakinya tondå ndoririe mwarimå cioro ici nä thå ku cioro nä cirainamana na ciana citå tå mwe kwanja nä tå nini må no nä twagä re gå korwo tå kä make sure kä oro nä kä ega mwana ndakagwe tondå no akä gwe irima rä u na ndoria mwarimå nä ndä rona gå kå nä kå hakä two rangi kaä kä oro tå tagå thondeka å gatuä ka program no ya kå haka rangi koguo ngona hau nä harä no kunderu wa kå rora maå ndå holistically ndä ta må tumia ndä na maitho ma kuona kä oro nä kä a bata ona tå kä hakaga rangi å ndå wa kerä harä gä thomo harä kä geranio kä rä a kä rekirwo gä a KCSE na KPSEA gå tiarä ona mwana å mwe wa kå må kå rå-inä cukuru cia må kå rå-inä wanyitire constituency ngima å cio ti å ndå mwega thä na å cio nä thä na må nene å ngä attributwo constituency ngima itarä ona ä yo na ĩmwe nä kå roneka nä gå kä rä ona mathä na tondå rä rä ä yo nä caini mwä ronania hena handå hena gathä na koguo no twende tå rore gä thomo nä kä gä thomo kä u kä rahotoma na arimå aitå ona ciana citå nä tå rabatara ona gå gä thuthuria tani approach yakwa nä ya kwamba kå menya thä na å rä ha koguo no twende kå menya nä kä kä rathiä na mbere tå racoka na thutha tå thuthurie gwitå må kå rå-inä rä nä haha na haha nä getha tå hote gå thiä hau na tå hathondeke å ndå wa kerä nä å horo wa å rä mi no nyende tå rore å horo wa å rä mi na tå thondeke harä vision yakwa nä tondå må kå rå-inä gå kä rä na mä gå nda na tå rä na njå ä nyingä tå thiå rå kä irio nä njå ä mwena wa Teto tå rä na Gura kä anda mwena wa Ndia tå rä na Thagana kå rigania na Othaya twä na Gä kira twä na Thiha mwena wa kä anda na Mũgono twä na njå ä nyingä no tå tuä ke a kå rä ma na tå tirä na maä ma kå igana koguo no nyende tå korwo tå rä na maä ma irrigation tå hote gå tambia mä berethi ta rä u kå rä a gwitå må kå rå-inä 40% nĩyo ĩrĩ na maĩ ma kũnyua no ngĩrora constituencies icio ingĩ tũriganĩtie nao nĩ over 70% mena maĩ ndwakĩona tũrĩ o thutha na tũtirĩ na gĩtũmi nĩ tondũ ithuĩ ndwakĩigua tũkĩrĩ na njũĩ koguo hau no nyende tũthondeke nĩ tondũ nĩ ndĩrona andũ magĩthiĩ rũĩ mwaka wa 2025 ndĩte mũtumia kuona mũtumia agĩthiĩ rũĩ nĩ ndĩracemanirie iyo na mũtumia ũrathiaga rũĩ gatemu-inĩ kanini matiagĩrĩire gũkorwo magĩkua mũtũngi ihinda ta rĩrĩ koguo ũcio nĩ thĩna ingĩenda twambe tweherie kaimana wa atumia gũthiĩ rũĩ na mĩtũngi na tũcoke tũrehe hamwe na maĩ ma kũrĩma nĩgetha tũthondeke ũrĩmi ha ũrĩmi ta rĩu tũthomithie arĩmi aitũ nĩgetha mahote gũkorwo
makiongerera maciaro okorwo kahua karauma kilo 2 ri tumathomithie urimi mwega gakaumaga kilo 8 kana ona 10 tondu no kuhotekeke okorwo ni taria mari na ng'ombe tumateithĩrĩrie tumathomithie okorwo mararuta kilo 5 no marute kilo 10 tuongerere production na maciaro nigetha mbeca cithie na iguru undu ungi hari urimi tuingirire uhoro wa agricultural value addition turi na marigo maingi kuria mukorwo-ini ona andu matutikire na nyingi ni mwindo mo nacio ni cithondekaga mutu mwega muno koguo no tukorwo tugithondeka iganda cia ngirigaca cia makorofia maitu cia maembe maitu cia ngandania citu nigetha twendie bei njegega wa gatatu ni barabara mukorwo-ini ni kuo gutari na rami compared na Uthaya Tetu Mathira Nyeri town tamaki itu ni nini muno compared na kukungi no nyende tukorwo tukigeria guthondeka barabara citu tondu ni undu uri na thoni ta riu ni njirigite guthie mathiko handu hagwitwo Thangathi na hau thutha wa factory marakuo mundu ahuruka marakuo na mugongo na to kundu kumwe ni kundu kuingi ona handu hagwitwo Gakima maraikuruka magakua andu na migongo mundu arwara ona na ni ukita riu andu ara makona thina wa kidney mena miberethi no moyanirwo ni anake na ni muguthenia miberethi iyo undu ucio ni ndiraigua ndwagirire gukorwo ukioneka ihinda tariri tumirie andu othe matigage gukorwo ati ndungihota tuhingure matura uhoro wa barabara ti mwega ngwiciria ona wikarite na kuutwirire no igua maundu no iguite ritwa Kagege na kwirikanaga ati gitaru kia Mount Kenya tucaguraga andu matoe nginya guthie gututetera na nikio na mathina maingi maratukora hihi nyumia yaku ya kwira andu nie to maugo mwikira ni ndire guthiria nginya ri harabatara gucirwo ni ndire mwaragiriria reke tuge githomo ti kiuru gwiciria hau niho maranyitithania no undu ucio wauga ungikorwo uri na ideas ni ukuhota guthie kuria bunge ni nguhota kurugama bunge na njaririria andu taru ni ndirenda tukorwo turi na kiganda gitu gya gwithondekera ndawa ni tondu ni nyonete nja ya bururi ati gukorwo tugithondekera ndawa ti undu munene koguo githomo kiu no kihote gutuma ngoro ndina mujandara utangikorwo uri na mundu ungi utari wathoma koguo ni kiraniwezesha guthondeka ona proposal ona guthondeka mujandara na ndiutitirithirie ni tondu ndina githomo kiiganu koguo ngeciria no wega gukorwo kuri na andu mangihota kumwaririria kumutetera ona kurehe ideas ta icio ndiroiga metha iguru okay tukirikireria ri ndeka mathabu makwa ndona ina miaka ta 15 kuri America Asha ni mikiru ndirauga inyihite muno ndeka mathabu miaka 15 hau uguo na ithe tuthiaga handu wiki imwe mundu agacoka iniuru rikinogonaga no be uraria gikuyu gitari na iniuru na hanini thiri yaku niki gigutongoragia reke njuge tondu ndireirwo mucie winyihia munene na andu metigirite Ngai gacoka ngamenya guthie kwa America ri ni Ngai ona nikio njokete ngamenya ati Ngai ndahingurire murango thie America njikarage kungeragio githungu ni ndiraigua gwiciria ahingurire nigetha nani ngatuika woteithio hari andu aitu koguo ndu ucio niguo tumite ngorwo nyitanite ni ndiragoragwo ndi connected na guku gwitu mucie ona no ndirarima ona ndi kuria ruraya ngoretwo ngika maundu maingi ni tondu mucie no mucie na reke njuge ndungiriganirwo ni gikuyu no wirigithanirie no wituire tukirikiriria ariria mundu natwirorera makiria mutumia kana muiritu munini o ciugo ciaku cia mwisho mundu renda gitigi utongoria agikorwo ri mutumia ndukaigue ukinainio ni athuria ni tondu rimwe ni matutindikaga muno no ni ngwenda ngumiririe ni muona ni ndiyumiritie onawe no wiyumirie na tunyitanire na athuri nigetha tutuike agwaka bururi uyu ni thengio muno na ndakena ni undu wa mahinda maku na ni njui no turinyitanira hindi ingi na kwendithiria muhotani kuria guothe ukorwo ugituikania ni thengio thank you very much thengio mwiroreri mwende tukunyitanire na Professor Teresa Mutahi gikuyugire njamba tikere ndukamurore uguo wone munini wicirie arite mafuku nginya makaigana makumwita professor tabarira ya mathaga maitu tukumitirihera hau ni njitagwo Njoroge wa Kimani ugie na utuku mwega mwathani akurathime asante sana thank you
Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.